Niĩ njĩtagwo Dennis Warũi wa Njohi, no rĩtwa rĩa kũmatha mbeca rĩ, njĩtagwo Mũthee Gakuhĩ guka wa ciana mũgwanja tũcũcũ nĩ kũroterwo. Na niĩ ngũrehagĩra mĩthako ya ngerekano harĩa online handũ hegwĩtwo YouTube, TikTok, Facebook, nĩ niĩ ngoragwo hau. Ndĩ mwanake mũnini mũno, ndĩ mbeũ njĩthĩ ndĩna mĩaka kĩbaũ thaa ici. Njiarĩirwo kauntĩ ya Kĩrĩnyaga handũ hetagwo Kĩnyakĩirũ, barabara ĩno ya Sagana gũthiĩ ũgĩthiĩ Gĩbingoti. Gwitũ nĩ hau, ngathomera thukuru wetagwo Kĩnyakĩirũ, na ndĩ wa gatatũ gwitũ, twaciarĩtwo tũrĩ atano, ithuothe tũrĩ ho, mami na baba na mami maroho, na nĩ ndamagaithia mũno me gĩcagi, na arata makwa arĩa marathiĩ na mbere kũni support, hau tũkinyĩte thaa ici twĩna 17K followers, na I think YouTube twĩna andũ 2800 ũguo, nĩwona ũcio nĩ Ngai, na nĩ njũĩ I hope no tũgũthiĩ handũ haraya mũno, koguo mwĩroreri wakwa nĩ ndakũhoya ũthiĩ na mbere na kũ subscribe, kũ follow hau ũguo, na Ngai wa mwanya aromũrathima. Niĩ ndikoragwo na ũru na mũndũ, na namba yakwa ya thimũ nĩ 0715 51 78 70. Ũngĩenda kũhũrĩra kana ũnjĩtĩre wĩra wa MC, nĩ ithuothe twĩkaga event ciothe, either nĩ rũracio, either nĩ ũhiki, either nĩ birthday, ciothe nĩ tũgwĩka. Namba yakwa nĩ 0715 51 78 70. Na cameraman wakwa etagwo Arki. Koguo ũngĩkorwo wĩna ũgeni, ũhiki, indo ta icio.